Mwĩ thayũ? Ithuĩ twĩ thayũ kana nĩ ũkwĩugĩra? Nĩ mũreke uge hake. Ĩĩ, niĩ ndĩ thayũ na nĩ tuoka gũkũ rĩngĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga nĩgetha tũkorwo tũkĩrung'a ndeto igĩrĩ kana ithatũ. Nĩ nĩ ithiaga ũguo igagĩkĩra. Nĩ ithiĩ ikaingĩha. Na ndũngĩkiuga atĩ hĩndĩ ũkwaria atĩ ũrengere mũthikĩrĩria kana Aca. mwĩroreri. Rĩu nĩ ngwenda ũmanyite ũgeni na ũmũthĩ ndĩraikarĩra itĩ igĩrĩ nĩkĩo ndamba ndĩraikarĩra gĩtĩ gĩakwa na kĩa mũthuri wĩho wĩtagwo Kambũri. Na tũkĩanjia ũho tũkĩanjia mĩtambo-inĩ nĩ tugaga nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai muma andũ. Yani moto ya mĩtambo ĩno nĩ Ngai ambaga kũgathĩrĩrio. Na nĩ tugaga nĩ nĩ thayũ tondũ nĩ Ngai ũkĩheanaga thayũ ũcio. Noguo. Ĩĩ. Na niĩ ngwĩhoka ona ndirĩ mũgeni gũkũ. Ĩĩ, gũkũ nĩ njũĩ. Ĩĩ, ĩĩ. Gũkũ ndĩ mũciĩ. Nĩ ndonete ũkĩaria. Ĩĩ. Na ona niĩ ndĩ thayũ tondũ Ngai nĩ mũnene. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩwe ũtũheaga thayũ. Nĩguo. Na nĩ akĩhete thayũ ũcio. Nĩguo. Na nĩkĩo ndĩroneka handũ haha. Ĩĩ. Na ti ũira ngũrutaga. Nĩ kuga ngugaga ũrĩa kũrĩ. Ĩĩ, tondũ we maũndũ marĩa marĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩ, nĩ ũkorwo ũtarĩ na handũ haratura. Nĩguo. Na ũkorwo nĩ ũrĩte na ũkanyua. Nĩguo. Na kĩrĩa ningĩ gĩkĩraga macio mothe rĩ, nĩ gũkorwo nĩ ũĩ mwene muoyo. Nĩguo. Rĩu rĩ, ndanakorwo ngĩyũria atĩrĩrĩ, twĩ mĩtambo-inĩ ĩno, nĩkĩ gĩtũmaga andũ mahithanie, andũ macemania tuge mageithanie Jesu akumio? Tondũ rĩrĩ, rĩmwe ũgĩthiĩ handũ, ũrie kana mwĩ thayũ, ĩ hau twarĩrĩria hau kwanja ha ngeithi, andũ nĩ monaga ta he gĩkundi. Ta he gĩkundi wĩ thĩinĩ wakĩo. Gĩkundi gĩ ta mwana mũndũ anauga atĩ mũndũ ũcio nĩ wa mũngĩkĩ ona handũ ndĩrarĩ. Ngĩthiĩ kuga mwĩ thayũ ĩ, ngacoka gũkinyĩrio thimũ atĩ mekugaga wĩ wa kĩrĩa. Wĩ wa gĩkundi kĩho. Wĩ wa gĩkundi kĩho. Atĩ nĩkĩo ũrauga thayũ. Na ũyũ meigitanagia nake, ĩ ũrĩa mendaga kuga maregiritania nake, ndauga ũrĩa mendaga tondũ thĩinĩ wa ciĩko mũndũ ũcio ti ũguo, yani thĩinĩ wa result ũrĩa megiritanagia nake tiguo oigaga. Ũrĩa megiritanagia nake na nĩwe metaga Jesu ĩ, amu rĩtwa rĩu ti harari. Augire ndamũtigĩra thayũ. Koguo ĩ, angĩkorwo nĩwe tũrũmagĩrĩra ĩ, tũbatiĩ kũranagia atĩrĩrĩ, ũrĩa na thayũ ũrĩa twatigĩirwo. Nĩguo. No rĩu thaa ici ũguo ĩ, nĩ tũronagia kĩndũ ta kĩu. Na rĩu Tũgeithanagia Jesu akumio. Ona kuga Jesu akumio gũtarĩ na thĩna mũnene rĩ, harĩa thĩna ũkagĩra rĩ, ndauga na kanua. Nĩguo. Ĩ gĩko nĩ kĩa kumia ũcio ndagweta. Tondũ nĩ ndathiĩ ndauga atĩ Ngai akumio kana ndauga Jesu akumio kana Mwathani akumio. Ũcio ndĩreĩtania nake ũcio ndĩrauga akumio rĩ, ciĩko ciakwa nĩ imukumĩtie. Rĩu kĩu nĩ kĩũria. Ĩ, tondũ nĩ ndathiĩ ndakwĩra atĩrĩ, twacemania nawe bara-inĩ, ngenete mũno. Nĩguo. Ngai akumio. Na mũno kwĩragwo Jesu akumio. Kana ĩ, Jesu akumio. Nake ũngĩ mwacemania akwĩra, ũnene wa Yesu ũroka. Ĩ, Ũroka na nĩ wakinyire. Kũrĩa kwĩ mami wao. Ĩ, na nĩ wagĩkinyire. Ĩ, tondũ rĩrĩ, twĩna nĩ okire. Ĩ, tondũ nĩ hacoka hakerwo ũroka na njĩra ya Maria. Ĩ. Na nĩ okire. Atĩrĩrĩ, na Maria ũyũ ndarĩ kuo. Ndarĩ kuo. Kana rĩu nĩ ta ũrathi tugaga, nĩ tarĩ kũrathwo kwarathirwo. Na Nĩ agoka. ũhoro wa gũka gwake rĩ, nĩ wakinyire. Ĩĩ. Na agĩũka. Na oka rĩ, agĩtũma tũmenye ithe. Nĩguo. Twamenya ithe rĩ, tũkĩgĩa thayũ. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩno ngũka ngwĩre Jesu akumio rĩ, itanakwĩra rĩ, nĩ ndĩmũkumĩtie na ciĩko. Kĩu nĩkĩo ũguo nĩguo mũndũ abatiĩ kwamba kwĩyũria. Nĩ ndĩmũkumĩtie na ciĩko. Itanoka gũkũrathĩra ũnene wake ũroka rĩ, nĩ wambĩte kũnginyĩra. Tondũ ngwĩhoka anga no njũrire mũndũ ũtamũĩ. Ũnene wa Ngai ũrogũkinyĩra. Ĩ mũndũ ũrĩa ũtakĩũĩ Ngai. Nĩgetha mũndũ ũrĩa rĩu nyanjie kũmuonia ũnene wa Ngai. Na rĩu atĩrĩrĩ, andũ arĩa mageithanagia ũguo ĩ, ĩti arĩa marauga rĩu already nĩ moĩ. Arĩa me thĩinĩ. Tondũ mũndũ ageithagia mũndũ wa na kũu nja. Nĩo tũrathiĩ tũkĩonaga atĩrĩrĩ, atĩ hena thĩna. Anga nĩ thĩna twakuire nginya makoria. Hena thĩna wa atĩrĩrĩ, atĩ nĩ okire tondũ gũthi kuga ũroka rĩ nĩ kũmũkana atĩ nĩ akinyĩte. Koguo tũkanaga Ngai Ĩ, na kweli. tũkĩmumbũra. Reke ngwĩ nĩ weka wega tondũ nĩ weka wega tondũ atĩrĩrĩ he ibuku hĩndĩ ĩrĩa ndonire wĩ video-inĩ he ibuku ndonire ũroiga nĩ wandĩkĩte. Na ibuku rĩu ndĩ ndona nĩ rĩrateithia. Nĩ tũrageria rĩrĩ. Gĩtũmi rĩ. Nĩ tũrageria gũtaũka rĩrĩ. Nĩ tũrarora nĩ tũrarora na Gĩkũyũ wega. Ũndũ na Gĩkũyũ wega. Rwario rĩ. Tũkarora rwario na njĩra njega. Tondũ kĩrĩa gĩatũmire nyandĩke ibuku rĩu nĩ atĩrĩrĩ, tũrathoma Bibilia ici, no andũ matirahota kũmenya nĩkĩ gĩkĩ kĩraugwo haha. Ngĩkĩandĩka ibuku rĩa gũtaũra ciugo cia Gĩkũyũ. Nĩguo. Nĩgetha mũndũ oka rĩ, okorwo nĩ ibuku ta rĩrĩ ũgũthoma rĩ, ũgataũkwo nĩ kiugo. Tũtige tige gũtuĩkaga atĩ he ciugo tũrenda ũtweherie gũkũ ĩ, atĩ tondũ andũ matiracinyita. By the way niĩ ngĩrora ngĩrora ũhoro wĩgiĩ Bible ici ĩ, na nĩ nyingĩ. Ĩĩ twĩna nyingĩ na nĩũĩ nĩ thĩna ũrokĩra ha atĩ ĩno ũrĩa ĩrauga tiguo ĩno ĩrauga tiguo ĩno ĩroiga tiguo o ibuku rĩrauga ũrĩa rĩrenda. Nĩguo. Yani nĩ ũgũkora kũndũ macenjetie yani gũcenjetie ũguo. Ciugo ici ciaririo nĩyo metaga Jesu ĩ. Nĩ ibataraga ũcithome na kinyi. Ti ciugo ũguo, ti ciugo ũguo na nĩ irabatara ũkorwo ũkĩmenya rũthiomi. Wega mũno. Tondũ he kũndũ ahũthĩrĩte past tense no andũ mahũthagĩra tarĩ taugaga ĩ tarĩ gũka agoka yani tarĩ kũratha ta rĩu kwa mũhiano ũguo oiga atĩrĩrĩ ũnene ũnene wa Yesu ũroka yani ti torĩ torĩ ti torĩ woka. Nĩ kũmũkana tũramũkana atĩ ndarĩ oka. Wanyita? No mũndũ ũcio nĩ ũreĩtania na Jesu no already ngeithi-inĩ ciake nĩ aramũkana. Tũkĩrĩ na thĩna. Tondũ atĩrĩrĩ kwa mũhiano ĩ verse ĩno yũĩkaine mũno thĩinĩ wa Bibilia John 3:16 ĩrauga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ arutire. Ti nĩ akaruta. Nĩ aru no mugi wa ciugo ici ĩ nĩ Jesu. Na ũmũthĩ ũyũ ũtaũri ũkĩheanwo ĩ kũheanagwo atĩ kũruta mwana wake wa mũmwe atĩ nĩ hĩndĩ ĩyo Jesu aimbirwo mũtharaba-inĩ. Aca. Nwanyita? Thĩinĩ wa ũtaũri wa thĩ nĩguo ugaga. No rĩrĩ tũtinamba kũhũthĩra tũtinamba kũrora rũthiomi. Auga atĩa? Rũthiomi rũrũ ĩ mũndũ ũka atoĩ kũĩ kwaria tondũ rĩrĩ twathoma rĩandĩko rĩrĩ ũguo ĩ tũtuaga nĩ thaa ici. Ĩrĩ tarĩ thaa ici aroiga atĩ akĩruta. Nowe mwenyewe ĩ atanarutwo ĩ ĩ atanambwo harĩa atanacurio harĩa mũtĩ-inĩ. Nĩwe ũrauga nĩ arutirwo. Nĩwe ũrauga ũguo nĩwe ũrahũthĩra ciugo ici. No rĩu ĩ ngwĩciria rũthiomi o ũguo ũroiga rũthiomi rweka atĩa rũkarehe thĩna. Rĩu rĩ he ũndũ waugaga ũhoro wĩgiĩ ibuku. Atĩ Ibuku rĩrĩ rĩonekaga thĩinĩ wa Play Store. Ũgathiĩ ũkaingĩra thĩinĩ wa Play Store yaku. Ũkandĩka Gĩkũyũ Dictionary. Ũkandĩka Gĩkũyũ Dictionary. Ta reke nyingĩre nyingĩre ũguo ũroiga. Reke nĩgetha ũndũ ingĩũrio kĩũria. Ũndũ ũngĩũrio kĩũria ũhote gũcokia. Ũkaingĩra thĩinĩ wa Play Store. Ũkandĩka Gĩkũyũ. Gĩkũyũ. Ĩĩ nĩ kiugo. Nĩ ũgwĩkĩra tũthũrũbi? Ya to nginya. To nginya ũtwĩkĩre. Gĩkũyũ. Na hena link ndĩragũtũmĩra haha. Nĩ ndona Gĩkũyũ Dictionary. Nĩ rĩrĩkũ? Kenguonie oro rĩu. Ndenda nĩgetha rĩrĩ tondũ nĩ mũndũ ũyũ ndũgũkorwo na namba yake atĩ ũmũtũmĩre link. Ĩgũkorwo na ĩhana atĩ rĩu. Ĩkumĩra yandĩkĩte Gĩkũyũ gĩtũre. Gĩkũyũ? Gĩtũre. Gĩkũyũ gĩtũre. Na Gĩkũyũ culture, Gĩkũyũ proverb. Ĩna rangi ũrĩkũ? Ĩna rangi wa ngoikoni. We. Tabaka nĩ ũkũhũthĩra ruga rũthiomi rũngĩ. Hũthĩra rũthiomi rũngĩ. Ĩna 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 tũndemwa twa yellow na tũndemwa twa tũirũ na tũndemwa twa brown. Brown nĩ mũkũyũ. Brown nĩ ya mũkũyũ ti ya gĩtĩri. Kaĩ ĩkũnene Gĩkũyũ Dictionary o ũguo tu nĩguo ũragweta. Ĩni. Wĩna data? Ĩ data ciĩho. Data ĩkorwo wĩna cio rĩ. Ĩyo. Ũhutie hau direct download. Direct download. Ĩĩ. Ehe. Chrome need need storage oyo nĩ nĩ njega, nĩ njega. Nĩ hau nĩ ũhoro wĩgiĩ thimũ. Eh, Nĩ ĩra download. Ũgathiĩ. Ũgathiĩ na mbere. Ehe. Rĩu Ĩrakwĩra atĩa? He ndaiguire mũkiuga Mũndũ mweca Gĩkũyũ dictionary. Ndiũĩ nĩkĩ yakwa ĩracoka namo. Ĩbatiĩ Ĩracoka hau. Nĩ data. Nĩ data? Ndĩrona ta ũhingũrĩire data na wifi. Ĩĩ. Ta horia wifi. Ah, data. Ndahoria. Horia data ũtigie wifi. Nĩ ĩra download. Ah, nĩ ĩra download. Tondũ nĩ wega rĩrĩ, nĩ wega ũkĩrora ciugo ũmenye ta rĩu thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa Jesu ĩ, Jesu Jesu kaĩ tũkũmũtaraha nĩgetha atĩrĩrĩ atĩ ciugo ciake no no ciaririo, no ciaririo mũgarũ nĩ mũndũ ũngĩ, yani aria ũrĩa Jesu ataugĩte. Ĩĩ, kũroka atĩrĩrĩ, we mwene nĩ araria ũhoro wa anabii a maheni. Mũrĩ mũnabii wa maheni akũrathagĩra kĩndũ gĩtarĩ ho. Na nĩ tũramũigua ngeithi-inĩ. Nĩguo. Atĩ akũrathĩra ũnene ũroka na nĩ wokire. Nĩguo. Ũcio nĩ mũnabii wa maheni. Nĩguo. Tondũ arenda gũkuonia ndũrĩ ũroka. Eterera, ikara wetereire, no kĩrĩa wetereire nĩ gĩakinyire. Nĩ ta tũruge irio cihĩe na tũihũrĩrwo twanjie kũrĩa, tũcoke tũkwĩre kirĩrĩria irio nĩ ikũhĩa. Kirĩrĩria irio ihĩe. No irio nĩ ihĩire na ciaihũrwo. Rĩu rĩ, twakwĩra atĩ ũnene wake ũroka na nĩ wokire. Hau ngwĩciria twĩ thĩna-inĩ. Na haha nĩ ũhoro bado, na ũmenye haha ũguo ĩ, ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ Jesu. Tondũ tũtithiĩte na kũu atĩ nĩ ũhoro ũrĩa wĩragwo mũthenya. Ũhoro ũrĩa wokire wokire ũkĩoneka no ũtugune andũ rĩ, nĩguo ũthogagwo na ihenya. Nĩguo. Ĩ? Nĩguo. Ta rĩu rĩ, ũngĩrora ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ arĩa maiyagwo na thimũ nĩ aingĩ gũkĩra andũ arĩa matuagĩrwo mĩciĩ. Nĩguo, nĩguo. Tondũ thimũ nĩ ihũthĩtie maũndũ atĩ no igune andũ na ihe na ihenya. Nĩguo. Ti to nginya tũkorwo nawe nĩgetha ngũrĩhe mũcara waku. Nĩguo. No ngũikĩrie harĩa ũrĩ. Nĩguo. Rĩu mũndũ ũngĩ nake akona mweke atĩ kaũndũ-inĩ gaka no hote kũhĩngĩca andũ ndĩmatunye. Ũhoro ũyũ wa wĩragwo wa Jesu rĩ, nĩguo ũhoro ũrĩa wokĩte nĩgetha tũkinye he Ngai. Nĩgetha njũrie atĩrĩrĩ, ĩ tũhũthĩre rũthiomi ũrĩa rũbatiĩ. Nĩgetha tũcoke he Ngai kana nĩgetha tũkinye he Ngai? Katwarĩ he Ngai. Kĩndũ nĩkĩo kĩũria tũbatiĩ Ngũria atĩrĩrĩ, kwĩyũria. Program ĩno ya injiri ĩno ya Jesu ĩ, ĩrathiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa wĩna ũhoro ĩ, kana nĩ mũndũ ũrĩa ũranjia kuma zero? Mũndũ ũyũ ũroka kũigua ũhoro ũyũ rĩ, kĩndũ kĩa mbere wĩ zero ndũngĩmuona. We mwene nĩ arakwĩra ũguo. O, wĩ zero ndũngĩmuona. Tondũ aragĩkwĩra wega. Ũtagereire he Musa rĩ, ndũngĩnginye? Ndũngĩnginyĩra. Koguo rĩ, kĩrĩa ũrabatara mbere nĩ kĩ? Nĩ Musa. Nĩ Musa. Na nĩ maathani, tuge nĩ maathani. Ĩĩ, tondũ twahota kuga Musa, mũndũ ecirie tũrera andũ mathiĩ magethe He, tondũ he Musa. mũndũ wanjirie atĩrĩrĩ, Ĩĩ. Musa agĩkuire. Ti Musa tũraria ũhoro wake. Tũraria ũhoro wĩgiĩ maathani. Tũkĩgweta Musa haha andũ makamenya nĩ maathani. Tanyita. Jesu oigire atĩrĩrĩ, atĩ ndĩmaragĩria mena matũ matikaigue na mena maitho matikone. Nĩgetha ũrathi ũkinge atĩ wa Isaya. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa okire akĩmera no nginya mũgere he Musa rĩ, monire atĩrĩrĩ, ithuĩ twagĩtũire na Musa gũkũ. Musa akĩrĩ ũmwe wa maithe maitũ rĩ, tũkĩrĩ harĩ we. No matiranyita atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa Musa Musa andĩkire. aragia kana marĩa Musa aheirwo nĩ Ngai amarĩrie rĩ, nĩmo marerwo manyite nĩgetha makinye harĩ ũ? Nĩgetha makinye he Jesu. Makinye he Jesu, nĩwona? Rĩu rĩ, Ũmũthĩ ũyũ ĩ, gũkĩrĩ na thĩna tondũ ũmũthĩ, gũkĩrĩ mũndũ mũhonoku mĩaka 30 na ndoĩ ũhoro wa Musa. Ndũĩ mokire merwo atĩrĩrĩ, ngũria hena mũnabii wa maheni. Koguo rĩu mũndũ ũyũ ndarĩ ma-inĩ. Ti atĩ ndarĩ ma-inĩ, ona ndoĩ ma. Ndũĩ no korwo ta rĩu ithe ndũĩ Tugire tũhũthĩre rũthiomi wega. Ĩĩ. Ta rĩu ithe ndũĩ Naikuru. Ithe ndũĩ Naikuru. Thaa ici wĩ Naikuru? Aca. No nĩ kuo rĩ? Nĩ njũĩ Naikuru no ti kuo ndĩ. Haya, we wĩna mũnyaka nĩ wĩ Naikuru koguo no ũhote gwĩka atĩa? No hote gũthiĩ. No ũhote gũthiĩ. Ĩĩ. Ingĩkũria nĩ ũĩ Uganda? Thaa ici niĩ ndiũĩ Uganda. Kwa mũhiano thaa ici ndiũĩ Uganda. Ndũĩ Uganda. Ĩĩ. Koguo wĩna mũtino tondũ thaa ici ũngĩrwo ũthiĩ Uganda no ũikũrũke na gũkũ. Na gũkũ riũa rĩroima. Ĩĩ. Na ũgũgĩkora wĩ bũrũri ũngĩ. Nĩwona tondũ we ndũ Ndiũĩ. Rĩu ũmũthĩ kwĩna mũndũ ũroiga nĩoĩ Ngai no ndoĩ maathani ma Ngai. Koguo mũndũ ũcio ona angĩrwo athiĩ kwĩ Ngai rĩ, ndoĩ egũthiĩ kũ. Angĩrwo ũka kwĩ Jesu rĩ, tondũ erirwo ekwanjia na watho rĩ, na ndoĩ watho ũyũ na ndarĩ aũigua na ndarĩ awona rĩ, angĩrwo ũka kwĩ Jesu na ũkũgerera he watho rĩ, mũndũ ũcio ũrenda athiĩ kũ? Anga nĩ ekũritũhĩrwo. Na atĩrĩrĩ, gũkĩrĩ mũndũ ũkũrũgama harĩa oige niĩ Jesu nĩ anjiganĩte ndirabatara maũndũ macio mũratinda mũgĩtũcokia na hau. Ũkĩrĩ mũndũ wĩrĩga kũnyandĩkĩra akanjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa gũka kuga atĩ tũbuate maathani marĩa Ngai athanĩte tene, mũndũ ũcio nĩ wa caitani na mwaki nĩ ũmwetereire. Ageke atĩa na mwaki? Atĩ akahĩe, akahĩe. Akiũrio kĩ? Tambia ũtige. Tambia ũtige. Njĩra aya, njĩra kwandĩkĩrwo ũguo na no nguonie message. Reke ngũrie kĩũria. Thĩinĩ wa maandĩko rĩ, tondũ andũ mena maandĩko na andũ na ngwĩciria andũ ibuku rĩrĩa mathomanaga mũno nĩ thaburi. Andũ nĩ athomi thaburi mũno tondũ nĩ mendete thaburi. No thaburi nĩ yugaga atĩrĩrĩ, thaburi nĩ 68 atĩ ingĩecirĩtie kwĩhia ona ndũngĩanjiguire. Ingĩakorwo o ingĩakorirwo thugundĩte. 68 nĩ 66 18. Gwĩciria tu. 18. Ĩroiga atĩrĩrĩ, ingĩakorirwo nũmbũĩtie waganu na ngoro yakwa. Ingĩekire atĩa? Ingĩakorirwo nũmbũĩtie waganu na ngoro yakwa rĩ. Ti ingĩarũmbũirie, ingĩakorirwo. Nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio rĩ, koguo ndaneka ũguo, ndarũmbũĩtie. Ona tiga atĩ ndaneka, ona hĩndĩ ĩyo angĩekire rĩ, ndangĩekire arĩkie. No ihiũka rĩa meciria atĩ ingĩoya mũka wa ng'ania. Rĩciria rĩngĩũka ũguo, koguo ndũbatiĩ kũiguo nĩ Ngai. Ngai ndangĩkũigua, nĩguo aroiga haha. Ingĩarũmbũĩtie, ingĩakorirwo nũmbũĩtie waganu. Waganu nĩ kĩ? Te nĩ mehia. Waganu nĩ ũndũ wothe waremera Ngai. Nĩguo? Ĩĩ. Gũtarĩ watho no ũremere Ngai? Ona maandĩko nĩ marauga atĩ thĩinĩ wa Johana atĩ kwĩhia nĩkuo kuna watho. Na rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ngai ndaheanire watho rĩ, no oke akwĩre wĩ mwaganu? Aca. Na rĩu haha hakĩrwo waganu nĩkĩ? Nĩ tondũ already nĩ aheanĩte. Na hau nĩho mũnabii wa maheni aragĩrera atĩ Ngai rĩ, nĩ augire kiugo gĩothe agwetete atĩ nĩ kũrĩ watho rĩ, nĩ eheria. Ũyũ nĩ mũnabii wa maheni. Ũcio etagwo mũnabii wa maheni. Tondũ Ngai nake aroiga atĩrĩrĩ haha, ingĩakorirwo nũmbũĩtie waganu. Tondũ twĩciragia Tuge ti basi tuge ithuĩ othe gĩbuataga. Tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩguo andũ othe moigaga. Aya. Ũira wao ũrakĩrutwo ũngĩthiĩ harĩa Johana 1. Ũira wao ũrakĩrutwo ũrĩa mahana. Atĩ andũ aya rĩ, ciĩko ciao nĩ nduma. Matingĩenda ũtheri. Na nĩ ndĩrengwenda tũnyite ciugo ici tondũ nĩ tugire tũrore harĩa hararia na tenses. Tũthikĩrĩrie. Johana 1. Ĩĩ. Johana 1:1. Tareke ti 1:1. Tondũ atĩrĩrĩ, ngwĩciria tũthomaga papa papa tũthiĩte. Nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Na tũtirĩoraga ũhoro na kinyi. Tondũ nĩ ameraga atĩrĩrĩ, atĩ ũtheri nĩ ũkĩte, no ciĩko cia thĩ nĩ nduma, koguo matingĩ makĩrega ũtheri. O, Johana wa Injiri. Ĩĩ, twĩ Johana wa Injiri. Ĩno nĩ Johana, korwo ũragia ũhoro wĩgiĩ Johana wa Injiri, nĩ Johana, nĩ kĩndũ 3. Nĩ Johana, rĩrĩ. Ta thikĩrĩria, nĩ Johana 1. 9. Ũtheri kũna ũrĩa ũmũrĩkagĩra mũndũ o wothe nĩ warĩ kuo ũgĩũkaga thĩ. Ta nyita, nĩ warĩ kuo ũgĩũkaga thĩ. We ũtheri ũcio arĩ gũkũ thĩ, ti arĩ gũkũ thĩ, arĩ gũkũ thĩ, o nayo thĩ ĩkĩgĩa, yagĩire na ũndũ wake. Namba twambe tũnyitĩte atĩrĩrĩ, andũ tũgĩthoma rĩandĩko rĩrĩ ũguo ĩ, andũ nĩ meciragia nĩ Jesu ũrarĩrĩrio na kuga arĩ ĩ, eh? Ingĩkwĩra atĩ ng'ania tũrarĩ nake njoro ĩ, nĩ kuga e njoro kana ndarĩ kuo? Mũrarĩ nake. Nĩ kuga atĩa mũndũ ũcio arĩ o njoro? Nĩ hinya akorwo njoro tondũ tũrarĩ nake. Kuga koguo kuga ũtheri warĩ kuo thĩ ĩ, nĩ kuonania hĩndĩ ĩyo kũrarĩrĩrio ndarĩ kuo. Ĩni tondũ arerwo arĩ, koguo nĩ eherete. Na ciugo ici ikĩario nĩ Johana, tondũ nĩ Johana ũraria ĩ, Jesu arĩ kuo, koguo tũrarĩrĩria ũhoro waũ? Ũmenye ti andũ meciragia nĩ Johana mwandĩki wa ibuku, no nĩ Johana mũbatithania ũraria. Nĩ Johana mũbatithania ũraria ũhoro ũyũ, atĩ tondũ harerwo atĩrĩrĩ, nĩ hokire mũthuri, rĩu nĩwe Johana, nanyita? Mũndũ wareketio nĩ Ngai wetagwo Johana. Ĩĩ, rĩu ngoria atĩrĩrĩ, ũtheri warĩ kuo, koguo ĩ, tondũ rĩu andũ moyaga ũtheri nĩ Jesu kamwĩrĩ gaka, ũkarigwo atĩrĩrĩ, Jesu okire mũcumaa cuari nĩ mũcumaa atĩ atĩ ũmwakie haha mũtwe ũguo atĩ wonage ambakanĩte kĩrũrĩrĩmbĩ atĩ no kũmũrĩka amũrĩkĩte, kana nĩ ũhoro ũrĩa araheana ũramũrĩka? Na nĩkĩo ndĩrenda tũnyite haha wega. Thoma. Tũnyite haha wega. Tũmenye nĩkĩ andũ maregire, magĩtuĩka nĩ maregete Jesu ũyũ woke mwĩrĩ. Ĩĩ, tondũ Tondũ nĩ ngoretwo ngĩmatarĩ ngamera Jesu ũrĩa tũ Jesu ũrĩa ũhunjagio ti ũrĩa warĩ kuo Nazarethi. Ona matiũaine. Ũcio ona ndarĩ ũcio ona ndarĩ agwetwo. Aca. Tiga kũhunjio, ndarĩ agwetwo. Augaga we ũtheri ũcio arĩ gũkũ thĩ, o nayo thĩ ĩkĩgĩa, yagĩire na ũndũ wake, nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkĩaga kũmũmenya. Okire gwake mwene, nao andũ ake mwene matigana kũmwĩtĩkĩra. No arĩa othe mamwĩtĩkĩrire, nĩo arĩa mehokete rĩtwa rĩake. Mũndũ akwa no ndĩhokete Jesu. Nĩo Ta thikĩrĩria, nĩ mehokete rĩtwa rĩake. No arĩa othe mamwĩtĩkĩrire, hĩndĩ nĩo ĩyo arĩa mehokete ndũrĩ atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩake. Jesu nĩ okĩte haha? Jesu, ciugo ici tũrerwo Jesu nĩ okĩte. Jesu wa mwĩrĩ ndarĩ aroka. Na atĩrĩrĩ, ciugo ici igĩthomagwo akauga atĩrĩ, andũ arĩa twĩhokete Jesu Acio nĩo tũrarĩrio haha. Akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai, itaciarirwo nĩ thakame, ti na thakame, nĩ thakame, kana igĩciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ kana kwenda kwa mũndũ, no Ngai. We ũhoro rĩ, agĩgĩtuĩka mũndũ. Waigua rĩu? Rĩu nĩ twakinya rĩu haha. Rĩu haha He ũka kamwĩrĩ. gũkũ, ĩĩ. Haha nĩ twakinya he mwĩrĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ twĩ mwĩrĩ, rĩu nĩ hĩndĩ twĩ ha mwĩrĩ. We ũhoro rĩ, agĩgĩtuĩka mũndũ, agĩtũrania na ithuĩ, aiyũirwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma, na ithuĩ tũkĩonera riri wake, riri o ta wa mwana wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe. Koguo rĩ, rĩrĩa tũgũkwĩra ũcoke watho-inĩ rĩ, twakwĩra wanjie gwetha haha. Harĩa mbere okĩte. Harĩa mbere yokĩte, tũtiroka nĩgetha ũkinye haha. Rita rĩa kerĩ. Harĩa rĩu kerĩ. Oka rĩ e mwĩrĩ. E mwĩrĩ. Rĩu mũndũ ũgũcoka akwĩre atĩ watho ũrĩa ũtwaraga mũndũ gwa caitani rĩ, haha naho atĩa? Na hatwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo atuire andũ ciana cia Ngai, na ndamatuire na ũndũ wa gũciarwo nĩ thakame kana kwenda kwa mũndũ, no nĩ kwenda kwa Ngai. Nĩguo. Nĩ twanyitanĩra? Koguo nginya rĩũka rĩrĩa rĩa mbere rĩ, nĩ kwenda kwa Ngai. Nĩguo. Na he harĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ watho wokire ũkĩrehe gĩkuũ. Atĩ watho ũrehaga gĩkuũ. Macio nĩ mohoro ma mũnabii wa maheni, tondũ nĩo marutaga andũ kũremera ciana cia Ngai. Nĩguo kũgurĩria ĩroiga atĩ acio nĩo marutanaga irĩra iria cia Baramu. Baramu arutire Isiraeli kũremera Ngai atĩa? Andũ matiambaga Mehere watho-inĩ. Tondũ Balamu rĩ, Tondũ nĩ aremirwo nĩ kũ nĩ Oka kũma- maruma. Nĩ aremirwo nĩ kũmaruma me watho-inĩ. Oka maruma magitĩrwo nĩ watho. Ĩĩ. Rĩu amenya ameherie. Mahũrwo atamarumĩte. Atara mũndũ wetagwo Baraki. Baraki. Andũ aya nĩ tũmarugĩre tondũ watho wao nĩ ũmerĩte atĩrĩrĩ, matikanarĩe indo ciothe ithukĩirwo kĩ mũhianano. Agĩthiĩ akĩrugĩra mĩhianano yao maruga-inĩ ma mĩhianano yao. Agĩtĩra Isiraeli. Isiraeli rĩgĩtwo kai mũ mũrĩe na mũnyue. Marĩa manyua rĩ, nĩ maigĩirwo airĩtu athaka. Mekĩrĩte bani bani. Ndũĩ no nginya agĩkũgucĩrĩrie. Magĩtahwo andũ arĩa makĩruma matarĩ arume. Gũgatuĩka atĩ makuire andũ ngiri 23 hĩndĩ ĩyo. Na ti thikũ 5. Mahonokirio nũ? Nĩ kanda ĩho, nĩ kanda ĩho ya rĩrĩ, nĩ gacũkũrũ ga Harũni. Kaumire na itimũ. Rĩrĩa andũ mathiĩte kwĩrira mararĩra rĩ, kwĩna jeshi ĩtarĩ ĩraigua. He kanda yokire na mũhiki. Ĩgĩũka ĩhĩtũkĩte mbere yao. Hĩndĩ andũ marĩrire. Ĩrĩa andũ manjirie kwĩ No wĩra ũcio wothe warutwo nĩkĩ? Mũnabii wa maheni. Ũkai mũrĩe na mũnyue. Tondũ rĩrĩ, mũnabii aratuĩka wa maheni nĩ gũkũruta watho-inĩ. Mũndũ wothe ũngĩũka, ona to nginya akũrathĩre. Mũndũ wothe ũngĩũka akwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũkuona wega wauma watho-inĩ, etagwo mũnabii wa maheni. Te nĩ ũkuona wega wauma watho-inĩ? Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa mahũthagĩra. Nĩ ũkuona thayũ wauma watho-inĩ. Ũcio nĩ mũnabii wa maheni. Tondũ nĩ akwĩrĩra thayũ, warekia kĩ? Watho ũrĩa ũheanaga thayũ. Nĩguo. Koguo arenda rĩu ũnyite ũtanyitĩte. Na ũrore rĩrĩ, ndĩraria ũhoro ũyũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũroiga atĩ ũngĩra mũndũ acoke watho-inĩ wĩ wa caitani, anga nĩ ũkahĩa na ngoria. Caitani rĩ, etagwo mũnene wa maheni nĩkĩ? Atĩ tondũ atũrĩte namo kuma o tene. Kuma o tene. Marĩ kũ? Remerai Ngai mũthamake. Okaga. Nĩkĩ andũ nĩkĩ materutaga na maũndũ manini? Jesu ũyũ andũ mararĩrĩria ũhoro wake abatithio rĩ, athiĩ werũ-inĩ rĩ, caitani okire kũmwĩra atĩa? Okire kũmwĩra une watho. Na njĩra tondũ ũramwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa ti Mathayo 4. Nĩ Mathayo 4. Okire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, okorwo nĩwe mũrũ wa Ngai ĩ, garũra mahiga ma matuĩke mũgate. Tambia ũthikĩrĩria atĩ okorwo nĩwe kĩ? Mũrũ wa Ngai. Koguo amba agera mainĩ, agera mainĩ. Nake mũgerania akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩrĩ, okorwo nĩwe mũrũ wa Ngai, ĩra mahiga maya matuĩke mĩgate. Agera kĩinĩ? Mainĩ. Acoka meyo amiumĩrĩria kũ? Maheni-inĩ. Na areka ũguo wothe nĩkĩ? Ta reke tũigue gũcokerio atĩa? Nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ handĩke atĩ ti mũgate wiki ũtũũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Kanua kau? Ka Ngai. Na gĩkĩ kĩratũma andũ matũrie muoyo nĩ kiugo kĩrĩa kiumaga kanua ka mũnabii wa maheni. Nĩ muoyo kĩmatũragia kana nĩ kũmanina? Nĩ kũmoraga. Tondũ auga nĩ hahandĩkĩtwo. Tondũ ndĩrenda tũmenye, tondũ andũ marauga Jesu nĩwe weheria watho rĩ, nĩ hahandĩkĩtwo ũhoro ũcio. Ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo, no kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka nake kĩmũcokeria atĩrĩrĩ, nĩ handĩke. Ha. Nĩ handĩke atĩ rĩu nĩ hau hau handĩke. Nĩho ndĩrenda tũteng'ere. Nĩ tũgũthiĩ gũcokeria Maathani 8:3. Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, tondũ tũrakĩrwo atĩ 8:3 gũcokeria Maathani. Ĩroiga atĩrĩrĩ, nake nake agĩtũma wĩnyihie, wĩnyihie na akĩreka ũhũte, agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩa. Haiya, haiya, nona handũ hanene haratwara tondũ atĩrĩrĩ, wa mbere haha ũguo ĩ, Jesu nĩgetha erwo ciugo ici ĩ, amba ahũta. Nĩ mũhũtu. Ndũĩ ndũngĩthiĩ kwĩra mũndũ mũhũnu agarũre mahiga, makĩra nĩ mũhũnu. No wĩre mũndũ mũhũnu aihũre irio kana arugĩre andũ. Nĩ mekũhũtanga. Nĩ mekũhũtanga. Mũndũ ũcio ndekwamba gũthiĩ chatting. Nĩ mekũhũtanga. Ndekwamba gũthiĩ chatting. Tondũ nĩ ekwamba gũthiĩ TikTok akone video, aigue ũrĩa kũrerwo. Agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩage, no marĩ kĩndũ ũtaamenyete kĩrĩa kĩo, o na kana mathoguo magakĩmenya, nĩgetha akũmenyithie atĩ ti irio ciki itũũragia mũndũ muoyo, no rĩrĩ, kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Jehova nĩkĩo gĩtũũragia mũndũ muoyo. Hĩndĩ ĩno kũraria Jesu nĩokĩte. Hĩndĩ ĩno kũrerwo nĩ kiugo gĩothe kiumaga kanua ka Jehova rĩ, Jesu wa mwĩrĩ nĩokĩte? One, ũkĩũria kĩũria kĩu ũguo, Jesu wa mwĩrĩ ndokĩte. Ndokĩte. No Koguo kiugo ũrĩa original nĩokĩte. nĩokĩte. Ĩĩ, figure ĩrĩa yake ya tene tondũ nĩ ũyũ ũraheanwo haha. Ĩĩ. Ĩĩ. Figure ĩyo yake ya tene tondũ nĩyo kiugo rĩ, nĩ njũku. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo nĩokĩte. Na ũngĩthoma atĩ haha nĩ gũcokerithia maathani rĩ, maathani nĩ maheane. Nĩkĩo maretwo gũcokerithia, tondũ nĩ andũ maracokererwo. Ĩĩ, maracokererwo kaũndũ karĩa merĩtwo. Nĩ gũcokererwo maracokererwo, tondũ wa mbere arĩa mahetwo direct nĩ makuire. Rũu nĩ rũciaro rwao, rũrĩa Nĩkĩo maracokererwo. Rũrĩa rũrathiĩ gũtonya Kanani, Nĩguo. rũu rũracokererwo maũndũ marĩa maithe mao merĩtwo. Ĩĩ. Na maracokererwo nĩ mũndũ o ũyũ O ũmwe. ũrĩa. O ũrĩa waerĩte arĩa mbere na magĩkua. Ĩĩ, na nĩkĩo aramera atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa mwarĩire ona mathoguo manyu matiakĩũĩ. Ĩ matigagĩcie atĩ maithe mao magĩkua nĩ moĩ. Mamenye onao mana macio matioĩ nĩkĩ. Wanyita? Nĩguo. Rĩu rĩ, kiugo kĩu Musa aheirwo nĩ Ngai akĩheana rĩ, nĩkĩo gĩkĩ kĩgwetirwo theri. Na nĩkĩo kĩrerwo atĩ nĩkĩo giki gĩtũragia mũndũ muoyo. Koguo kiugo kĩrĩa kĩa watho rĩ, nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo. Na tũngĩmenya atĩ nĩ kĩa watho, tondũ mũndũ nĩ nĩ pastor ũmũthĩ arũgama araria akauga atĩ Ngai nĩ arathime kiugo gĩake, kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Kiugo Ona kĩrĩa ti ũguo, pastor ona andũ rĩrĩ, andũ makiuga gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Ĩhĩ, gĩu ti kiugo kĩa Ngai we. We, Kiugo rĩu gĩa kanua ka Ngai ĩ, tũngĩgĩkũrana atĩa? Kiugo gĩa kanua ka Ngai nĩ kĩgwetagwo. Ta thikĩrĩria. Reke twambe ndĩrona ndĩrenda tũgũthoma o handũ hanini. Tũigue atĩrĩrĩ, ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩheanagwo. Tondũ nĩ kĩrĩ mũheanĩre. Nĩguo. Kiugo rĩu kĩa Ngai, kiugo gĩa kanua ka Ngai. Ta thikĩrĩria. Tondũ atĩrĩrĩ, he gĩtũ, tondũ atĩrĩrĩ, he gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma Jesu agwete kiugo gĩa kanua ka Ngai, akaga kuga kiugo kĩa Ngai. Ĩ, nĩ gĩa kanua ka Ngai. Gĩtũmi kĩa age kũgweta kiugo kĩa Ngai akauga kiugo gĩa kanua ka Ngai nĩkĩ? Ĩ tondũ haha nĩ twĩrĩ ũhoro wĩgiĩ rũthiomi. Tũtaũkwo wega. Tondũ ũngĩririkana rĩrĩ, ũngĩthiĩ ũthome hĩndĩ ĩno mũndũ ũgwĩtwo Ahabu arathiĩ gũkua rĩ, anabii a maheni maugaga mararia nao? Na Ngai. Maugaga maraheana kiugo kĩao? Kĩa Ngai. No mũnabii wa Ngai oka rĩ, ĩ ndaugaga kiugo kĩu mekwaragia gĩkumĩte kũ? Ĩĩ. Nĩ Mikaya wa Imura oka nĩ augaga atĩ ũhoro ũcio mekũheanaga nĩ nyonire nginya ũrĩa kwarĩirwo gĩũthi. Ũhoro ũcio ũke na gũtuĩke umĩte kwĩ Ngai Nĩguo. nĩgetha ũhĩngĩcwo. Kũu kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ mũheanĩre, na nĩkĩo ũngĩthiĩ thĩinĩ wa andũ megwĩtwo anabii othe, anabii, ũthiĩ mabuku-inĩ ma anabii, nĩ ũkũigua ũrĩa anabii mararia. Matirakira ũguo atĩ mũndũ agokĩra atĩ ndeciria atĩrĩrĩ, aca. Arauga nyumĩrĩirwo ũtukũ na kĩoneki. Ndĩrenda rĩrĩ, nĩ nĩgetha andũ, Isaia 8, ningĩ Jehova akĩnjarĩria atĩrĩ, nĩ meciria ma Isaia macio. Hau Isaia nĩ ekuongerera ma, nĩ ekuongerera gacumbĩ. Aca. Ekũheana ũhoro Na ũrĩa. rĩu ũhoro ũyũ ĩ, kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, Isaya akĩrwo ũguo ĩ, tũngĩakorirwo twĩ nake nĩ angĩaiguire, kana mũtumia wake nĩ angĩaiguire Isaya akĩarĩrio? Angĩigua atĩa na tiwe kũheagwo ũhoro? Ona me ũrĩrĩ ũmwe. Ndangĩigua. Haiya, Danieli arakiuga atĩ ona ti toro marĩ. Marĩ na Jesi mahurũkĩte ũguo. Akĩheo ũhoro. Akĩheo ũhoro. Jesi atemire ihenya tondũ ndaiguire inegene inene. No ndĩraigua kĩ? Aya, ye araigua manegene no Danieli araigua ũhoro akĩheo. Ĩni, Jesi ĩgĩtema ihenya. Tondũ Jesi ĩtiwe kũreheirwo kĩ? Ũhoro ũcio. Ngai hĩndĩ ciothe kiugo gĩothe kĩruma kanua ka Ngai rĩ, ona Musa nĩ oigaga. Ta rĩu ũngĩthiĩ Thama 25, Jehova agĩkĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩ. Na rĩu atĩrĩrĩ, no hena tofauti ya Musa akĩarĩrio na Isaya. Hangĩa na tofauti ĩrĩkũ na nĩ Ngai wamarĩria? Yaani kwarĩrio kwao ĩ, marĩrio no ũndũ ũmwe. Kwĩna ngũrani nene, kwĩna ngũrani tondũ Nĩguo ndĩroria. Musa rĩ, Musa nĩ harutagwo wĩira na nĩ mũndũ ũgwĩtwo mwarĩ wa nyina Miriamu na Harũni mũrũ wa nyina makoragwo magĩkanio. Oh, hĩndĩ ĩno mamũkagĩrĩra. Ĩĩ, makĩrwo mũndũ ũyũ Tiganai nake. Nĩguo. Tondũ mũnabii rĩu wa Isaia ndĩmwaragĩria na kĩroto na kĩoneki. Nĩguo. No ũyũ rĩ, njaragia nake toguo niĩ nawe tũraria. Koguo Musa ũhoro ũrĩa eragwo rĩ, ndwarĩ mũhithahithe. Na nĩ ngwĩciria nĩ ibuku rĩa gũcokereria maathani. Ĩĩ. Gũcokereria maathani 12. 12. Ithe kwanja 5 ngiuga atĩrĩ, nake Ngai agĩikũrũka arĩ gĩtugĩ-inĩ kĩa itu, akĩrũgama mũromo-inĩ wa hema ĩyo, agĩĩta Harũni na Mariamu, nao eerĩ magĩthiathia harĩ we. Agĩkĩmeera atĩrĩ, Rĩu ta iguai ũhoro wakwa ũrĩa ngũmwĩra. Hangĩkorwo nĩ harĩ mũnabii thĩinĩ wanyu-rĩ, niĩ Ngai, niĩ mwene, nĩ niĩ ngemenyithania harĩ we na ũndũ wa kũmuonia maũndũ arĩ toro, na ndĩmwarĩrie na kĩroto. Koguo mũnabii aragĩrie kũ? E toro na kĩroto na kĩoneki. Aya. Koguo ararĩrio kĩroho. Andũ nĩ mekuga atĩ Danieli akĩarĩrio rĩ, ndarĩ toro. No Danieli aumĩrĩrwo ekaga atĩa? Ona agĩkoraga akomire tene. Agwaga akerigwo. Ona Ĩĩ. he hĩndĩ erigirwo thikũ 3 nĩ augaga. Ĩĩ, na rĩrĩ, ona kĩoneki ĩ, nĩ ũngĩkorwo wĩ mũnabii wone kĩoneki nĩwe ndingĩona. Tũthiĩ twĩ nawe. No ngwĩrire haiya na ndona ĩ. Ĩĩ. Wone kĩoneki ona mũthenya ũrũgama ikarĩte. Nĩ mũndũ nĩonaga aikarĩte thĩ. Ĩĩ. O mũthenya nginya eyoni. Ĩĩ. Ona tiga ũguo ona kĩoneki Kĩoneki tũtarĩ- gĩtibatiĩ gũka mũndũ e toro. kĩoneki ĩ, ũthiaga kũhana ta ũrenda gũkoma Ĩĩ. mũno. Ta ũraturũka. Rĩu ũkona he. Yani ũndũ rĩrĩ, ona ndũkomete ndwĩhumbĩrĩte, ona nĩ thĩ wĩikarĩte ũguo, yani ũndũ ũkona haiya. Ũkona wega ũndũ rĩrĩ, ũndũ ũrarĩkia kuona ũguo ũkagurumũka ũkauga haiya, reke nyandĩke ũhoro ũrĩkũ. Ũhoro ũyũ. Ũndũ ũkũgurumũka kĩoneki ti atĩ ũkũrĩkĩria wĩ toro, ũrĩkagĩria ũgurumũke. Ũkĩrĩte. Kĩu nĩ na ehe, nĩ kĩu nĩkĩo kĩoneki na kĩroto ti hĩndĩ ĩrĩa ũgĩkomete. No 7 ĩkoiga atĩrĩ, no rĩrĩ, no rĩrĩ nĩ kuga atĩa? Hena ũndũ ũngĩ. Hena ũngĩ ũtahana ũrĩa wagwetwo. He ũndũ kando no ũĩ hena ũngĩ. Na ndũhanaine. Tondũ rĩrĩ, ingiuga atĩrĩrĩ, atĩ ũbatiĩ gũbuata maathani nĩgetha mũtwarane na Ngai. No rĩrĩ, ingiuga ũguo nĩ ndĩretĩkĩra ũhoro ũcio ndoiga. Waũrega. Waũkararia. Ta rĩu niĩ ndingiuga andũ makĩaranĩria makauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ kuga nĩ arega ũrĩa ngugaga. Aregire tene. Hĩndĩ ĩyo auga no. Ta rĩu rĩ, ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ Nyĩrĩ. Ngwĩre no tũthiĩ, no rĩrĩ, ũgweterera kiugo gĩkuga atĩa? Nĩ ũrarega. Ndĩrenda kwamba gũkwĩra either tũtĩre kana twĩthiĩ hĩndĩ ĩngĩ, no tũtirathiĩ thaa ici. He tũbo, no rĩrĩ, he kĩrĩ tũborithi ndĩraiguire tũranyita andũ tũtarareka ngari ihĩtũke. Ĩni. Ũrahe kĩũndũ, ũrahe ũndũ wa gũtũma twĩke atĩa? Tũtĩre. Tũtĩre. Rĩu ĩno ĩgakiuga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ũhoro wa Musa ndungata yakwa ndũtariĩ ũguo. Ũcio nĩ mwĩhokeku mũno thĩinĩ wa nyũmba ya andũ akwa othe. Ĩĩ. Ũcio rĩ, njaragia nake tũgĩcokanagĩria na tũnua mohoro mataũku, na ndimwaragĩria na thimo, na thimo, na nĩwe wonaga ũrĩa Jehova atariĩ. Kuona nĩ ũguo rĩ, nĩkĩ gĩakĩgiririe mwĩtigĩre gũteta nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yakwa ti Musa? Tũrĩ o hau rĩ, njĩrĩgĩte gũcemania na mũhunjia ũmwe, akĩnjĩra atĩ Edeni rĩ, nĩ kwagĩire na ũtharia. Ĩĩ, ĩĩ, nĩguo, nĩ mũhunjia anjĩrire ekaga full time ministry. Ekaga full time ministry, ndarutaga wĩra. Yani hatirĩ wĩra ũrĩa ũngĩ aruta, aruta wĩra wa hatirĩ wa Ngai. Kũhunjia. Wa Ngai. Ĩĩ, atungata. Wa Ngai, yani wa Ngai ũcio. Ĩĩ, nĩguo anjĩrire. Rĩu niĩ ngĩkĩmwĩra haiya, angĩkorwo nĩguo ũrutaga rĩ, niĩ ndikĩrutaga full time ministry, no ngorwo ndĩ full time ministry, tondũ watho nĩ ũnjĩrĩte atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ na njĩra mũkĩrĩma mũhurũkĩte, ona rĩrĩa mwĩ toro rĩ, mwĩcũranagie kĩrĩra kĩa watho wa Jehova Ngai wanyu, na mwaranagĩrie mũndũ na ũrĩa ũ na kũ make sure gwĩkĩra ũhoro ũcio hinya ĩ, nĩkĩo twaheirwo roho wa ma, nĩgetha ũhoro ũcio ũikarage ũkĩrugaga. Ĩĩ. Koguo niĩ rĩ, ona harĩa ndutaga wĩra rĩ, ndĩ wĩra wa wĩ hau ũguo, no ũhoro ũcio tũrĩka atĩa? Tũrĩaria. Koguo niĩ full time ministry yakwa ndiatũmire hinge wĩra ũrĩa ndutaga. No ndĩũrutaga. Rĩu mũthuri ũcio gĩkĩmwĩra rĩu gĩũke tũikare haha thĩ ũkĩhe ũhoro ũrĩkũ. No ndĩmũthikĩrĩrie akĩnjĩra ndĩrenda gũkwanjia na history kuma kĩanjĩrĩria agĩkĩnjĩra atĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni nĩ kwagĩire ũtharia. Niĩ ngĩamba ngĩmaka. Atĩrĩrĩ. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Na watho rĩ, mũtiarũire mũndũ ũyũ. Twarĩ hakuhĩ kũrũa tondũ kumanagia na hau mũthuri ũcio anyonaga akagera o kũu. Kawaruti kawakuĩte kahiũ hĩndĩ ĩyo. Ĩhĩ. Ĩhĩ. Na ora nĩkĩ? Gakorwo haha. Oh. Oh, ona yote mana kanua ti rũhiũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa watho rĩ, ũtharia nĩ kĩ? Tuge haha hangĩkorwo na mũthuri ũmwe na airĩtu atatũ rĩ, no hagĩe ũtharia? Hena mũthuri ũmwe na airĩtu atatũ, no hagĩe ũtharia? No twambie tũrore ũtharia nĩ kĩ? Nĩho ndĩrenda tũkinye. Ũtharia rĩ, nĩ mũndũrũme kuoya mũka wene. Nĩguo? Nĩ mũtumia kuoya mũndũrũme wene. Ti ũtharia, egũtuĩka mũka. Eh, we atĩrĩrĩ, ndũkũhũrwo ciugo icio ũragweta. Akĩrĩ ma? Ngũkĩũrio kĩ na ndĩraheana ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩu to ngĩũrio nĩ mũndũ ũrĩa ũthũire ma? Mũirĩtu ũtarĩ mũhiku angĩoywo nĩ mũndũrũme ũhikanĩtie atuĩkaga mũka. No mũndũrũme angĩoya mũka wene nĩ ũtharia. Ũtharia nĩkĩ? Watho-inĩ rĩ, mũtumia rĩ, akoragwo airigĩirwo nĩ watho wa mũrũme. Nĩkĩo etagwo Na atĩrĩrĩ, njangu tũtanakinya hau ũguo ĩ, wenda kuga mũthuri no ahikanie no mũtumia ndangĩhika. Mũtumia ndangĩhika atĩa? Kiugo mũtumia nĩ kuga already nĩ ahikĩte. Mũtumia arahika atĩa? No mũthuri nĩ kuga mũthuri no ahikanie. Ĩni. Mũthuri no ahikanie. Ũraigua mũthuri wa ndigwa? Atigĩtwo nũ wa mbere? Eh? Ũraigua mũthuri wa ndigwa? Nginya na mĩaka igana, ũraigua mũthuri wa ndigwa? Maithe atigĩtwo tondũ ona akĩrwo heragwo atĩ Ngai nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa. Nĩ kũragwo Ngai nĩwe Ngai nĩ aroraga athuri a ndigwa. Atĩ kana nĩwe mũtumia wa athuri a ndigwa. Ĩ. Ũraigua kiugo ta kiu handũ? Andũ aingĩ gũtuĩkaga mũthuri no Aca, we ta njĩra ũrĩ wacemania handũ ũguo na athuri ũkĩigua arĩa nĩ athuri a ndigwa marahĩtũka ũguo? Nĩ Eh? we ũraigua mũthuri wa ndigwa? Wa ndigwa atĩa? Atigĩtwo nũ? By the way, ona tiga ũguo, ona atarĩ na mũtumia ndĩragwo nĩ wa ndigwa. Etagwo gĩcũkĩ mwĩrugĩri na Gĩkũyũ. Atĩ iguaga atĩrĩrĩ, eh, akĩagire o gũgĩetha kamũndũ mũndũ Akĩmũteithagie. Atĩ kũmũteithagia nĩ atuĩke mũka tondũ arakĩmũteithia kĩ? Maũndũ marĩa mothe mekaga na mũka atanakua tiguo marĩkaga. Ndũĩ rĩu rĩ, nĩ arenyarira kwĩrugĩra, nĩ abatara etherwo mũndũ, ethe mũndũ amũteithagie kũruga, nake akĩhota kumaga Nĩguo. kumagara. Rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩa mbere gũtirĩ mũthuri wa ndigwa. Tondũ mũthuri rĩ, no ahikanie, no mũtumia nĩ atuĩkaga wa ndigwa. Tondũ ta njĩra nĩ mũthuri ũrĩkũ ũgũthiĩ kuoya mũtumia wĩna ciana ithano wa mĩaka 60? Atĩ we wĩ mũthuri, tondũ mũtumia ũyũ nĩ wa ndigwa. Na ndikwenda nyarirĩke rĩngĩ, ndathiĩ kũmũhikia na mĩaka 60 na ciana ithano. No mũthuri wĩna mĩaka Mũthuri, 60 tiga 60. nĩ ekũhikia kairĩtu. Tiga 60 90. Ta ta baba witũ Daudi. Areheirwo atĩ e mũkũrũ. E mũkũrũ. Atĩ ona ndangĩhota. Hĩndĩ ĩyo nginya mũthundũ ũcio ĩ, arainaina ehumbĩrĩte. Atĩ nĩ areheirwo kairĩtu ga kũmũkenagia. Atĩ baba witũ Daudi, mũndũ eciria atĩ baba witũ etagwo Daudi, tũraria ũhoro wa Daudi wa mĩandĩko. Mũthamaki. Nĩ areheirwo kairĩtu. He handũ kugaga atĩ mũtumia athagwo. Mũtumia airigĩirwo nĩ watho wa mũrũme. Nĩ kĩragwo ũrĩa nĩ mũtumia wa Kamau. Ũrĩa nĩ mũtumia wa Kamau. E watho-inĩ waũ? Wa Kamau. Ũtharia ũrokĩra ha? Tondũ we ndũngĩtwo. We ndũngĩtwo mũthuri wa, we ũrĩa nĩ mũthuri wa Wangarĩ. Ona ingĩtwo rĩ, ndirĩ property yake. Ndirĩ, ndirĩ rũirigo-inĩ rwa watho wake. Nĩ kuga niĩ e thĩinĩ wa watho wakwa, ũnyite. Ingĩrwo ndĩ mũthuri wa ng'ania rĩ, nĩ niĩ ndĩmũrigicĩte na watho wakwa. Nĩ wanyita? Mũtumia angĩrwo ũrĩa nĩ mũtumia wa Njoroge ndangĩcoka gũtuĩka wa Kamau. No kwĩrwo arĩa nĩ atumia a Njoroge. No gũtingĩrwo arĩa nĩ athuri a Wairimu. By the way atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda tũrĩikarĩra haha thĩ tondũ he ũhoro ũrathiĩ na mbere wa atĩ atĩ atumia a Mũrang'a atĩ gwatuĩka atĩ mũndũ ena andũ atĩ ena Mũtumia ũmwe atĩ ena sexiopath sexiopath na nĩ na gĩkũyũ nĩkĩ ena arata ngomanio. Nĩguo kuga ũguo Ĩĩ. Ndaiguire gũkĩrwo atĩ sexiopath na atĩ anana. Anana. Anana mũgwanja. Ũcio etagwo mũmaraya. Ndũkũrumana? Ĩhĩ, ndakĩmũruma nĩkĩ? Tambe tũtige hau ũguo. Rĩu rĩ, mũtumia ũyũ rĩ, ingĩthiĩ njuge tuone mũtumia ũrĩa nĩ mũirige nĩ watho wa Kamau. Karanja nake oke, eherie watho ũyũ wa Kamau, oe mũtumia ũrĩa rĩ, nĩ atharia watho. Nĩ atharia rũirigo. Rũirigo rũrĩa rwa watho rũkũirigĩte. Rwa Kamau. Rwa Kamau rĩ. Mwangi nĩ atharia, to Mwangi nĩo magĩtuĩkaga kĩrĩa. Nĩ arũtharia. Ahota kũingĩra kũ? Hĩ. Koguo by the by the way aratharia kĩ? Nĩ rũirigo. Nĩ tũticiragia atĩrĩrĩ, aratharia kĩ? Rĩu ĩ, koguo atĩrĩrĩ, koguo gũtingĩhotekeka gũkorwo kwĩna mũthuri ũmwe na atumia atano. Reke tuone thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai. Tondũ watho Atĩ rĩ, atĩ gũkorwo atĩ nĩ hagĩire ũtharia. Kũrĩ andũ maugaga atĩ tũraheana watho wa Ayahudi na nĩ agũrũki. Tondũ tũheanaga watho wa Ngai. Tondũ Kaĩ gũtirĩ Mũyahudi ti kuga atĩ mũndũ ũrĩa ũbuataga Ngai. Mũyahudi kĩndũ kĩa mbere nĩ kuga mũndũ wa rũciaro rwa Juda. Nĩho rĩtwa na rĩtwa Mũyahudi rĩ, rĩoka thutha mũno hĩndĩ ĩrĩa Suleimani akua. Kwagayũkana kwagĩa na ũthamaki wa Isiraeli na wathanagĩrwo Samaria. Na kwagĩa na ũthamaki wa Juda wathanagĩrwo Jerusalemu. Rĩu andũ arĩa mathire Samaria rĩ, tondũ Samaria gũtirĩ na hekarũ rĩ, nĩ manjirie kũhoya mĩhianano. Magĩtukania. Tondũ matiarĩ na hekarũ rĩ, na nĩ marenda gũkorwo na kĩrĩa, nĩ marenda gũtuĩka onao nĩ marĩ ngai rĩ, manjirie kũhoya mĩhianano. Aya matigirwo Juda tondũ mena hekarũ rĩ, nĩ mathiĩ na mbere na kũhoya. Na nĩo matũmĩirwo anabii. Na nĩo matũmĩirwo anabii. Anabii moka kũrĩ o, matinathiĩ kũrĩ aya Samaria. Aya Samaria rĩ, anabii nĩ moimaga Juda, magoka Samaria kũheana mĩkana. No maroima kũ? Moimaga Juda. Magathiĩ kũmahe mĩkana makamwĩra nĩ mũkũringwo inyuĩ, cokai, nĩ mũkũhũrwo, cokai, makĩaga kũigua. No njurie atĩrĩrĩ, kiugo gĩkĩ cokai ĩ, marendwo macoke harĩa harĩa kũrĩa Isiraeli, kana marendwo macoke njĩra-inĩ? Marerwo macoke njĩra-inĩ. Tondũ nĩ ũguo twahota kuga nginya ũkĩrwo atĩ tũcoke magomano-inĩ he mũndũ wĩciragia atĩ nĩ tũcoke handũ junction. Aca, matingĩerirwo macoke harĩa, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ Ngai ũtunyire Suleimani ũthamaki. Kũu ndangĩmera macoke ũthamaki-inĩ ũrĩa. Ameraga macoke irĩkanĩro-inĩ cia watho. Tondũ nĩ maumire. Tondũ nĩ maumire. Nĩ wanyita? Nĩguo. Hau nĩho marerwo macoke. Matigana gũcoka magĩgĩthiĩ. Harĩa nĩho Mũyahudi oka. Tondũ nĩgetha kũgĩe ngũrani ya ũyũ wĩ kĩanda na ũrĩa wĩ rũgongo, tondũ othe mauma Isiraeli rĩ. Ũyũ wĩ kĩanda anjiri gwĩta ũrĩa wĩ rũgongo Mũyahudi. Nĩ wanyita? Nĩguo. Ũyũ wĩ kĩanda nake akĩanjia kũmwĩta Mũsamaria. Nginya ũmũthĩ mationanaga rũheni. Na nĩaugĩte atĩ ũyũ wokire, ũyũ wa kĩhumo gĩa kĩarĩ tene na tene arĩ oke amanyitithanie. Ĩĩ, oke amanyitithanie. Tondũ nĩ nyũmba ĩmwe ĩno. Nĩ marĩirio nĩ Musa. Andũ arĩa nĩ moĩ Musa marĩ othe. Othe. Na nĩkĩo moka kwarĩrio macokanĩrĩre. Haha ndanoka kwarĩria atĩ arĩa mataruaga. Wa mbere rĩ, ũrĩa ũtaruaga ndũrĩ no nginya mberwo arue. Koguo ndarĩ araingĩra kĩrĩkanĩro-inĩ. Aca. Rĩu tũcoke harĩa ũguo atĩrĩrĩ, harĩa ũguo atĩ mũgũnda wa Edeni, mũthuri Wa ũrĩa. mũgũnda wa Edeni. Mũthuri. Rĩu kĩũria kĩarĩ atĩrĩrĩ, kwĩna Hawa na nĩwe mũka wa Adamu, atharirie naũ. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩũria gĩakwa. Kwaga atharirie na tondũ gũtiakĩrĩ na mũndũrũme ũngĩ nderirwo atharirie na nyoka. Ngĩmwĩra ta nĩtũcoke tũigue Musa arauga nĩkĩ mekire. Tũgĩkora Musa amera mare, arauga atĩ nyoka yamerire rĩai Na mũtĩ. tũrauga Musa nĩ tondũ Musa nĩwe wandĩkĩte ibuku rĩa Genesis. Ĩĩ. Rĩa kĩambĩrĩria. Na akĩrĩandĩka rĩ, ti history ahetwo nĩ guka wao. Ĩĩ, aheagwo nĩ Ngai. Nĩ Ngai wamũheaga. Na nĩ nginyaga handũ ngona ta nginya Musa akĩandĩka rĩ, tarĩ dictation yaheagwo. Dictation nĩ kũheo ndemwa kwa ndemwa. Yaheagwo hakuhĩ. Ona ti kwa erwo rĩtwa rĩgima. Ĩĩ, aheagwo ũhoro agacoka akaheo ndemwa kwa ndemwa. Tondũ nĩ kũrĩ ndemwa ingĩ cikoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩu itangĩtaũrĩka nginya na Kĩhibirania, itirĩ ũrĩa ciugaga na Kĩhibirania. Ĩĩ. No ciĩho. Na Musa ndangĩagĩkirire ĩrĩ atĩ reke ndĩgekĩre haha. Ĩĩ. Rĩu Musa ũhoro ũrĩa aheo rĩ, tondũ nĩ twaigua ndamũri, tondũ nĩ twaigua haha atĩ Musa Nĩ- araheo ũhoro mũtaũku. aheagwo ũhoro mũtaũku rĩ, ndangĩerirwo itunda rĩkĩarĩrĩria kĩndũ kĩngĩ eragwo itunda rĩ itunda rĩ. Nĩ kũ gũkũ ũhoro ningĩ woima wa atĩ itunda rĩrĩ rĩarĩ ũtharia. Na tondũ awa kĩũria kĩngĩ, na tondũ awa gũtuĩkaga ambire akĩrĩa itunda rĩu we wiki ĩ. Nĩguo tũrathiĩ o kahora kahora tũkĩonaga. Ndĩrenda tũnyite atĩrĩrĩ, kwĩna mũnabii wa maheni na aheanaga ũhoro ũhana atĩa? Na okĩte na rĩtwa rĩa Jesu. Okĩte na rĩtwa rĩa, ona mũnabii wa maheni ahanagĩrĩra Ngai gũkĩra arĩa angĩ. No Ngai ũrĩa anagĩrĩra nĩ ũngĩ. No aramũgweta, aratamũka o Ngai. Agatamũka o Jesu, mũrũ wa Ngai. Agatamũka. No ararĩria ũhoro wĩgiĩ Caitani. Agatamũka watho. No athiĩ kũmũria nĩ watho ũrĩkũ, akwĩra nĩ watho wa Jesu, ti ũrĩa wa Musa. Na ũmenye Musa ndarĩ watho wake. Tondũ Na Jesu ndarĩ na watho wake. Othe nĩ atũmwo a Ngai. Ĩĩ, no arakwĩra watho wa Jesu na ti ũrĩa wa Musa. Agacoka akaina rwĩmbo atĩ gũtirĩ watho mwerũ ũkaheana umĩte igũ. Tiga ũrĩa mwerirwo tene. Mũndũ ũcio rĩ, ena ũhoro wa ma? Aca. Tondũ mũndũ wothe ngwendaga tũnyite point ya kũmenya kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ kĩngĩkwĩra ndũkahutie, rũciũ gĩtingĩkwĩra ũhutie na kũgũrũ. Atĩ ndĩraugaga guoko. Yaani Ngai ti mũgarũ. Ngai angĩkwĩra ndũkanarore, ũmenye ũgirĩtio nginya kuona, koguo rũciũ ndagakwĩra atĩ kuona ti mehia. Tondũ rĩrĩ, mũnabii wa maheni arokire arera andũ anja atĩrĩrĩ, atĩ no wĩhumbe nguo njũru, angĩkorwo we meciria-inĩ maku ũkĩhumba ndũnauga wathiĩ kũgucĩrĩria ng'ania nayo kana kũhĩngĩca ng'ania. No wĩhumbe. Nĩwanyita mũndũ ũcio harĩa akũgeria? Koguo akwĩra atĩrĩrĩ, we ũkehumbaga nguo njũru ũkiugaga Angĩkorwo tiguo atĩrĩrĩ, ũramini. ĩhĩ, ũkehumba ti atĩ tiguo, ũkehumbaga ũkiugaga atĩrĩ, niĩ tiguo ndĩrauga, onokorwo nĩ ũramenya hena ũndũ ta ũcio. Nĩ ta kũrĩa irio ũkiuga nĩ ũmenye niĩ ona ndirarĩa hũne ĩ. Yaani nĩ mũirĩtu ekĩre nyondo ciumĩte ũguo ci nuthu nja kana thiri kuota nja. No niĩ ndiramini kũgucĩrĩria mũndũ. Niĩ ona ti mũndũ ndĩrahĩngĩca nacio. Nĩwagĩciruta. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ihĩngĩcaga. Nĩ ũĩ. Na nĩ maandĩko. Acoke akwĩre atĩrĩ, we ũrahĩngĩcwo nĩwe wĩna thĩna. Ndĩna thĩna ũrĩkũ na nĩwe wanyoni? Ũtangĩnyoni nĩ ingĩahĩngĩcwo. Na ũmenye ta rĩu he handũ hangĩ niĩ kuonio nyondo react mũndũ arathondeka nĩ thĩna. Yaani mau nĩ mehia makwa. Nĩ mũmbĩre waku. Na nĩho ngwendaga tũkinye nginya tuone atĩrĩrĩ, nature ya ũmbi wa Ngai rĩ, kana nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũtumia ũmwe kũhikio nĩ arũme erĩ, na kana nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũrũme ũmwe atĩ no ahikie atumia makĩria ma ũmwe. Tondũ nĩ ũmbi wa Ngai, tugire watho ũtwaranaga na ũmbi wa Ngai. Hau ngwĩciria rĩrĩ, na nga no twethire ihinda rĩngĩ. Tũrĩetha ihinda tũke tũrore ũhoro ũcio. Na tũgũthiĩ tũkĩroraga maũndũ kahora kahora tondũ wa rĩrĩ, thĩinĩ wa watho rĩ, kiugo kĩrĩa kĩgwetetwo nĩ watho, tũkĩonaga maũndũ-inĩ mothe. Tondũ twaigua harĩa Kiugo nĩkĩo watho nĩguo cabi. Ĩĩ, tondũ twaigua harĩa thĩinĩ wa Johana akiuga atĩrĩ, atĩ ũtheri rĩ, ona thĩ ĩkĩũmbwo arĩ ha? Arĩ ho. Na ũtheri tugire nĩ watho. Ĩĩ. Na ũtheri nĩ watho nĩkĩ? Tondũ nĩguo ũngĩthoma thaburi ugaga atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩra gĩaku nĩkĩo kĩmũrĩkagĩra makinya makwa, Nĩguo. Kĩmũrĩkagĩra magũrũ makwa, Nĩguo. nĩgetha nyone njĩra. Nĩguo. Nĩkĩo ũtheri wa makinya makwa. Na watho nĩguo wokire wĩ kamũndũ. Nĩguo woka wĩ mũndũ. Agĩtwo Makĩmwĩta Jesu. Ĩĩ. Na he kĩũria njũragia, Rĩu wĩtagwo Mwangi. Mũthũngũ abatiĩ agwĩte rĩtwa rĩngĩ handũ ha Mwangi, atĩ agwĩte Mwa. Atĩ kana ndathiĩ Mombatha njĩtwo Kiguna njia, atĩ nĩ kuga Mwangi. Aca, rĩtwa rĩtigĩbatiĩ gũcenjia. Rĩtwa rĩti Ta rĩu ĩ, thĩinĩ wa ĩ tũtirĩ tũtirĩ na Ruto. He kabira ĩngĩ mwĩtagwo ũndũ ũngĩ. Ithuĩ tũramwĩta Ruto. Na twĩna kabira 42. Thaa icio nĩ 44. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ aretwo. No twakinya he Jesu nĩ tũrĩaria ũhoro ũcio. Tũrĩ ũrora. Nĩ tũrĩ ũrora ũhoro ũcio tondũ atĩrĩrĩ, tũrore atĩ nĩ atĩa. Tondũ rĩrĩ, ũmenye ũhoro wĩgiĩ Jesu tũtirarĩkia tondũ atĩrĩrĩ, he thĩinĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ kũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa manyita. Tondũ atĩrĩrĩ, he ũndũ ũgwetirie wauga atĩrĩrĩ, nĩ kũgweta rĩtwa, yani nĩ kũgweta atĩ Jesu akumio, kana nĩ kuga atĩ ũngĩorogĩa na thayũ wa Ngai aroka na njĩra ya Maria, no kũgweta tuĩ kana ũbatiĩ gũkorwo nĩ ũreka. Tondũ atĩrĩrĩ, haha ũguo ĩ, hĩndĩ ĩrĩa thĩ ng'ima, hĩndĩ ĩrĩa ĩkũhoya ĩ, yuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ĩ thĩinĩ wa andũ arĩa metĩkĩtie ũhoro ũcio, me thĩinĩ, tuge me thĩinĩ wa atĩ metĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ gatũrũme, muga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkũmweta na rĩtwa rĩa wa Kristiano. Ĩĩ, na Kristiano ĩ, rĩtwa rĩu nĩ rĩa Kĩngiriki, kwĩna messianic, no ũndũ ũmwe othe tondũ metĩkĩtie ũndũ ũmwe. Kwĩna mĩkĩ, kwĩna mesia. Rĩu rĩ, nĩ tũgwetaga rĩtwa atĩ tũkauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũndũ tarĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwangi twahoya na twĩtĩkia. Hihi ĩ, Jesu akiuga kana mũrũ wa Ngai akĩgweta kiugo gĩkĩ thĩinĩ, hoyagai thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa ĩ, amanicaga tũkagweta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kamau, kana he ũndũ amanicaga? Tondũ akiuga atĩ na kĩrĩa gĩothe mũkahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa, Ithe witũ nĩ akamũhe. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa oigire. Tondũ Na andũ maigua ũguo rĩ, andũ othe rĩu mahoya, nĩ twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũhonokia na mũkũri witũ. Rĩtwa rĩrĩ rĩa rangi. Rĩtwa rĩrĩ rĩa rangi. O kũrĩgweta, na magathiĩ makĩhunjanagĩria atĩ kũrĩgweta nĩ kũrĩ hinya, tondũ nĩ maroigua atĩ mũndũ ũgwĩtwo Betũrũ nĩ makorire kĩonje magĩkĩra rĩtwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ũkĩra wĩtware. Ũhoro ũyũ nĩguo atĩ nĩ ma biũ atĩ mangĩmũkora kĩrĩa, kana nĩ ũndũ ũngĩ, kana ahonirio kũhũthĩra ũhoro wa Jesu? Kĩndũ andũ matanyitaga nĩ atĩrĩrĩ, arĩa maumbũraga rĩtwa rĩa Ngai rĩ, nĩ arĩa mathiaga makiugaga nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai. Tiga Kĩu nĩkĩo ũguo. kĩũria. He kaũndũ kangĩ. Mũndũ wĩrĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ Jesu ĩ, okire kumbũra rĩtwa rĩa Ngai. Njũria atĩrĩrĩ, okire kumbũra rĩtwa rĩrĩkũ? Atĩ yawe. Njũria atĩrĩrĩ, Jesu atanoka ĩ, Rĩagĩtanagwo. Atĩ rĩu agĩũka kũrehera andũ rĩtwa rĩu tondũ andũ matiarĩũĩ. Nĩ atĩa? Ndokire na rĩtwa rĩa Ngai. Andũ arĩa Rĩu kuga atĩ matarĩũĩ rĩ. Nona rĩrĩ, kuga ndoka na rĩtwa rĩa Ngai ĩ. Thĩinĩ wa maandĩko rĩ, andũ arĩa matoĩ rĩtwa rĩu rĩ, nĩ Iburahimu. Ngai nĩ oigaga atĩ kũrĩ ũndũ amenyithanirie na rĩtwa rĩrĩ. Acio nĩo matoĩ rĩtwa rĩu. Na atĩrĩrĩ, bado ũmenye atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Iburahimu ĩ, Nĩ watho mamwĩtaga. watho ndwaheanirwo wothe. Koguo no uge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Iburahimu ĩ, ta rĩu ũhoro wĩgiĩ, rĩu njuge kwa mũhiano, hĩndĩ ya Iburahimu ĩ, he watho Musa aheirwo, Iburahimu atoĩ. Koguo no uge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Iburahimu ĩ, ndiamenyithanĩtie gĩthemba gĩkĩ. Nĩ no uge ũguo. Na akorwo ndaramaanisha rĩtwa To rĩrĩ rĩa rĩtwa. rangi. No na rĩtwa rĩu rĩ, hĩndĩ ĩyo matiarĩ narĩo. Ona matiarĩ narĩo. No Na rĩrĩ, nĩ mamwĩtaga na agetĩka, tondũ nĩ mamũĩ. Koguo kĩrĩa mũrũ ũyũ aroka kumbũra ti rĩtwa rĩrĩa. Ĩ rĩtwa rĩrĩ rĩa kwandĩka. Tirĩo. Atĩ Kamau tũndoka kumbũra Kamau, kaĩ rĩu atĩrĩrĩ, kongĩũka mĩaka 5 atĩ woka umbũre Kamau. Mĩaka 3.5 we. Woka kumbũra. Na tũtirona handũ ona hamwe mũrũ ũyũ arathiĩ akauga na ũmenye Ngai etagwo Yawe, tũtirona. Na bado atĩrĩrĩ. Ĩ tondũ korwo nĩ Na no tũrahona. tũkinyie bado atĩrĩrĩ ũmenye ho twĩna wĩra. Ũhoro rĩu ndakiririe ũguo ndĩrona atĩ tũtirĩ tũranjia kũheana ũhoro. Twĩ kũnene. Ta atĩrĩrĩ, nyambe njũrie atĩrĩrĩ, haha ũguo no twĩyũrie atĩrĩrĩ kĩũria kĩega. Bado rĩtwa nĩ rĩtwa rĩrĩ rĩbatiĩ gũthomwo yawe. Kana nĩ mũndũ bado waumĩririe akiuga atĩ ongerere vowel nĩguo rĩthomeke. Kĩndũ kĩa mbere ndĩrona gũtirĩ ndambirũ thĩinĩ wa Kĩhibirania. Aya. Eh. Gũtirĩ ndambirio. Ehe. Nĩ V. Ĩko ĩ vu. Vu. Ĩtamũkagwo ta vu. Koguo gũtirĩ ndambirio. Ĩĩ. Ĩĩ. Thĩinĩ wa Kĩeburania. Ĩĩ koguo na yawe nĩ rĩehera. Na ya. He. Tabo we. Tabo. Eh eh ngarĩ. Rĩu rĩ, koguo ĩ tũgĩtiriha ũhoro ũyũ ĩ. Eh thĩinĩ wa koguo twagĩrĩire tũrore ũhoro na kinyi to kũgweta. To kũgweta. Eh, to kũgweta hĩndĩ ĩrĩa ũrerwo atĩ thĩinĩ wa rĩtwa kana thĩinĩ wa ũndũ mũna kana hĩndĩ ĩrĩa tũkũgeithania, hĩndĩ ĩrĩa ngũkũria ona tũngiuga atĩ Ngai agocwo ĩ, na he marĩtwa maingĩ mũno nginya ta meni ta andũ ũguo, marĩtwa mothe mothe marĩa makũigĩrĩrwo nĩgetha tũtũre nduma-inĩ, tũkorwo tũkĩma tũkĩrora tũrore wega kana tũramaanisha ũguo. Kana ũrĩa harauga ũrĩa we ugaga urauga rĩ, nĩguo ũkoragwo ũkiuga hihi. Anga anga tũgũcoka haha anga rũciũ ĩ. Tũkwenda tũcoke. Tũtanakĩanjia kwaria. Tũtanagĩkorwo twageithania wega. Nĩ ndĩrona nĩ hĩndĩ tũranjia kwaria rĩu. Rĩu akĩrĩ hĩndĩ twanjia kwarĩra ũhoro. Rĩu ĩ tũgĩcoka ĩ, rĩu tũke tũnyitĩte kĩ? Tũke twarĩrĩrie kĩ? Nĩ tũke twanjie na atĩrĩrĩ. Twamba twakinyia ha atĩrĩrĩ, kũhoyana rĩtwa rĩa Jesu nĩkĩ? Ta reke tũkarutia hau. Kũhoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu kana rĩtwa-inĩ rĩa mũrũ wa Ngai rĩ, nĩ kuo kĩ? Kumbũra Ngai nĩ kuo kĩ? Gũkumia mũrũ wa Ngai kana Jesu rĩ, nĩ kuo kĩ? Kana gũkumia Ngai nĩ kĩ? Nĩgetha ũgĩthiĩ kwĩra mũndũ Ngai akumio, Jesu akumio, Mwathani agocwo, ũgĩthiĩ kwĩrana maũndũ macio mothe rĩ, ona kũrĩ angĩ meranaga haleluya. Ũgĩthiĩ kwĩrana maũndũ macio mothe rĩ, ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ ũbatiĩ gwĩka. Nĩgetha ũtanera mũndũ rĩ, ũkorwo nĩ ũmwĩrĩte. Yani tũkorwo tũrĩrĩ, tũhoyage na ciĩko. Rĩu he ũndũ mwana waku angĩka wone mũndũ ũcio nĩ arabatara kĩna. Ta rĩu rĩ, ndonaga atĩrĩrĩ, atĩ mwana ũrĩa watinda, ũyũ wathimĩra mwana ũguo, mũndũ ũyũ nĩ arathĩka. Mũndũ ũyũ, mũndũ Ũcio ũyũ- hoya na ciĩko. Mũndũ ũyũ rĩ. Agwĩtia kĩratũ na gĩko. Ĩ, mũndũ, mwana ũyũ rĩ, nĩ ndakena. O we mwene ũkaumagara ũgoka na kĩndũ ũkamwĩra ta nyita gaka nĩ ngenete. Ũyũ ũngĩ nake agatinda baba ndũnjĩkagĩra. Ĩ, niona mũciari anjagia kuga atĩrĩrĩ, ndimenyaga mwana ũyũ thĩna nĩ ũrĩkũ, ndarĩ nginya kũiganĩra, ndarĩ ngatho. Ĩ gĩtindaga akĩrĩra na igua aremire. Tondũ mwana ategwathĩka nginya ũtamũgũrĩire hĩndĩ ĩyo gũikara nake ũguo gĩ thayũ, nĩ bahati tondũ atĩrĩ ataragĩathĩka. Ndarathĩka. Agĩrĩire kũiganĩra ũguo. Ĩ hau akinyĩtie tondũ atĩrĩrĩ wĩna hakiri cia kũmenya atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ ũbatiĩ angĩkorwo wĩna kĩna na kĩna nĩ ũbatiĩ kũmwĩka ũna ũna na ũna na ũna. No ti atinde akiuga hĩ Isaia augaga atĩrĩrĩ. Baba he baba he Ngai. Isaia augaga atĩrĩrĩ, atĩ matukũ-inĩ macio rĩ, andũ akwa matanahoya rĩ, nĩ ngamaigua. Na ciugo itanoima tũnua-inĩ twao rĩ, nĩ ngamahingĩria. Werwo atĩa? Nĩ Isaia 65 Ĩĩ. kwanja harĩa 17 gũikũrũka ũguo. Ĩĩ, werwo atĩa? Kanua kanua rĩ ona gatirabatarania. Matanahoya nĩ ngamaigua, tondũ nĩ akarora one. Ciugo itanoima tũnua-inĩ twao nĩ ngamahingĩria. Koguo ũkahingĩria o rĩrĩa ũrathiĩ gũbatara rĩ, ĩ gĩkĩ. Tondũ tũgakorwo twathĩkĩte kũna. Ũkekwo ũguo nĩkĩ? Nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarathĩtwo atĩ hĩndĩ tũkĩ video twĩrĩga gũthondeka twĩna kambũri ĩ, nĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ atĩ nginya Ngai nĩ agoka, atĩ nĩ agoka acokererie thĩ ĩhurũke thabatũ iria twaregire. Na nĩũĩ already tuge Mũgũnda ta ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ũtarĩ na gĩa kũrĩa already nĩ ũhurũkĩte. Tware twĩrirwo tũrĩmage thikũ ithathatũ tũkahurũka ya mũgwanja. Tũkiuga tũrĩmage ciothe. Rĩu ĩ, nĩ waregire kuma kĩndũ rĩu ndũrutire, rĩu tũhurũkaga ciothe. Tũkĩũrĩra Nairobi. We ta reke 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 tũtirihe. Reke tũririhe. Ĩno mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Na moto ya mĩtambo ĩno njokere rĩngĩ nĩ kũgathĩrĩria Ngai. Nĩ Ngai mwĩhokeku, Ngai muma andũ, Ngai ũrĩa ũgayaga na nĩkĩo etagwo mũgai. Ngai ũrĩa ũgayaga aga na Ngai nĩ justice tondũ andũ othe ona marĩ aregi watho ambaga ndambaga kũkũrũithia nginya wĩigue na nĩkĩo ambaga mũno nĩ ambaga kũhũra Isiraeli makona marihũnga Ngai ũyũ kahana atĩa na Tuũrio kĩ? Tuũrio kĩ na arĩa nĩ mararema gũtũkĩra nĩ nĩmegirithanagia makauga atĩrĩ aya makĩhagia. Arĩa nĩ maunĩrĩire. Arĩa nĩ mau arĩa nĩ maunĩte no ithuĩ twahĩtia hanini nĩ tũrorio nĩkĩ? Nĩ tondũ atĩrĩ we ũkĩũĩ. Tondũ rĩrĩ mũndũ kaingĩ ndateng'eraga kũũrio atoĩ. Oragie eka atĩa? Oĩ. Amenya. No Ngai ndangĩũka gwĩka judgment. Andũ matarĩ maramba gwĩka atĩa? Kũmenyithio. Na nĩkĩo tũrokĩra ũmũthĩ ũyũ riũa rĩkĩratha rĩgatũ nĩ rĩkĩratha? Nĩ rĩkĩratha rĩgatũkora ha? Ha. Ngũĩ nĩ rĩgĩthũa ndona gũthũa nĩ kũinĩkĩrĩra. Kũratha nĩ gũikia. Namba ya mĩtambo ĩno ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Namba ya nĩkĩo kĩigaga nĩ mũndũ ahota kuga atĩ nĩ niĩ arahũrĩra. Namba ya nĩkĩo ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684. Namba yaku? Yakwa nĩ 0 7 0 8 2 1 2 3 1 2. He, uga na rũthiomi rũu tũmenyerete. 0708 212 312. Nayo namba yakwa ya thimũ nĩ 0705 0705 560 757. Tũkũmatigĩra thayũ. Thayũ thayũ. Nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũke tũrore maũndũ macio watarĩ, reke ndige kũmagweta. Nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya nama o tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ Jesu tondũ tũbĩci mũno na Jesu tondũ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ watho kũringana na ũrĩa nyonete andũ makĩaria monaga tarĩ Jesu ũkĩte gũbinga. Gũkĩrĩ mũndũ ũranyandĩkĩria njĩrĩrĩ anjĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota kũnyitithania maũndũ merĩ Jesu na watho. Macio takĩrĩ maũndũ merĩ. Na Jesu nĩ watho. Reke tũrĩkie. Reke tũrĩkie nĩ tũgũcokereria. Haya.